Riu arume ni marega kurua ruhonge rogima wa mwiri rwa kimabũrũri rauga riu ona kundu kuria ari mutugo wa arume kurua matiganirie mutugo uyu undu uria ni ugwati munene muno makiria. Ruhonge rungu rurauga ati makiria ma arume 31,670 kuma icigo-ini iria arume maruaga mahota gukorwo matikorwo magikwo ati. Ruhonge ruru rurauga ati COVID yoka na mutaratara wa CBC ni yakorirwo ikiharagania kalenda ya irua na hari twana twahota gukatuika ati athuri tutakikorwo tuhitukite thiini wa thabari no ya irua. Akenya mwena wa comment section makorwo magitariria ati maundu ma gukorwo ati anake ni mabatie gukorwo makiruithio mabatie kurumirirwo na njira njega na thirikari ibatie kureka kuheana mwerekera wa mundurume kana mwana kahia abatie gukorwo akirua na miaka igana, kuona ati riu kwina ugwati munene gugakorwo kwina arume matakorirwo makirua hindi iria gwagikoretwo kwina COVID na gukorwo gugicenjio na mutaratara wa githomo wa CBC. Akenya mwena wa comment section makorwo makiugo ari ta uyu akorwo akiandikwo na Kevo KE akoga siku hizi hata hawana tairi lakini tabia ni zile zile, ukimbizana town na wheelbarrow kuendesha mufara bure kabisa, hata heri wakae hivyo hao wa siku hizi. Hata unapata mama yake ndiye anapeleka food tofauti ya kujengewa na kukaa kwa mama yake kwa wapi na mugai wa gashara akawa ni manywerweji naonekio kwina tuhi tuingi uguo tutari na hadafu na favorite wisdom akauga no urekire uthuthuri uyu na mundu uguo tu Eunice Nyambura akauga Paul oigire ni wendi wa mundu, so if he feels not good he should stay as he wish. Na Nyambo Irungu akauga riu ma fiu ndahura mbica mundu mugima gitinio nduru igana nyoka na mundu gwitwo Mora wa Baire akauga andu ni marue matige gukua mituhi ta githeri na mundu gwitwo ni Kamza akauga na maandiko maugire uria hota karua na kona uthamaki wa iguru uyu thai nyumba itu na Roger Davis aikia moho ake ategwitigira akorwo akiugo riu mari ihi ni iria ciaraga ihi ndinge manyita mbaru. Na John Mwaniki akawa nikio ndirarigwo niki online kwina miario na mitungo miuru uguo koguo ni ihi nyingi bururi-ini na mundu gwitwo kijana wa Nyambura akawa kindu tutekwenda guku no ihi andu matemwe ithui tuhingagia watho wa Ngai uria wahingirwo ni hithe witu Ibrahimu. Akauga na Sarandiga ikonde nacio irauga atia na Sonro Kegi akau ucio ni mutumia unyitite magathi aruithie mundurume aikorwo akiaria horo wa bice turagikorwo tugikuonia na mundu gwitwo John Light Kishuki akauga nie mundu agereire ahutie kugerera thuruo thibitari na mundu gwitwo Kawini Wini akauga kai arume maruaga makomete ndireciragia marugamite na Shiro Kinyua ikia muho wake akakorwo akiugo angikorwo nginya mehi no turaigua sama bona he bata wa kurua na Ndungu Esther Mwangi akauga na niguo kiri haha giakwa hindengeririe na mundu gwitwo Anthony Njugu na akauga ciakwa itingitisa kurega ingicitwara nie mwenyewe ndicihurite haro ya githigithanio na kamite wa Bishop Beauty Thika ni akauga ni nyona rimwe ta muhiukaga andu na Bobby Caspers akawa mwakirehe atumia ate muruithanie na Sira wo mwasha akawa mbora wakwa esawa na mundu ungi ugwitwo Joseph Garuya akauga no tike kuyu-ini guku ukirega kunyua rweji ukwanirerwo ni nyakinyua cia nyumba ici zitikuigaga na Samobita akawe wakijua ile shida inakuaga kwetu vijana wakichelewa kidogo na Jabi kama wakauga odo ni mohigite na mundu gwitwo Teresia Njeri akauga kaboguo ndaruire tene na mohoro mugo akauga no hati gakorwo na mugikuyu tonduma haria twacemania nake ni hau na Nderitu M Simon akauga manyitwo na mekwo ati kia hinya na mituke na Karis Kariuki akauga kana hihi mararega ni undu wa kuruithio ni aka undu uria ni mugiro munene muno na Sam Junior akauga watolewe firimbi bana. Guku ni kwa mwangi wa mohoro ni no ngwihoe na gitio kinene witikire gukorwo gi-subscribe thini wa channel ino itu nigetha ukamukagira mohoro kirwa mbere hindi ciothe ya twagikorwo tugigwikira maria maragikorwo makihanika thini wa bururi witu wa Kenya. Nginya muthenya ungi nie njitagwo Mwangi wa mohoro.